Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kĩrĩa gĩtwaranĩte na ũkũngũĩri wa mũthenya wa mwathanĩre mwega thĩinĩ wa thĩ, ikundi cia gũtetera mũingĩ iburi-inĩ rĩa Uchaguzi Platform ciugĩte gũkorwo na komishoni ya ithurano ĩtarĩ nginyanĩru nĩ ũndũ ũrathararia mwathanĩre na ũkagarara ihoto cia andũ othe gũkorwo marũgamĩrĩirwo nĩ atongoria athure. The delay in recruiting IEBC commissioners continues to undermine the constitutional functions of the commission and fundamentally impacts not just democracy but citizens in the constituencies and wards that do not have representatives. No marahinyĩrĩrio kinyanĩria wa mawatho marĩa marahutania na maũndũ ma ithurano gatagatĩ kamo arĩa mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya mĩario ya bũrũri ya ũiguano. Further to the NADCO bills, there are other electoral legislations that need to be fast-tracked. These include the referendum bill of 2020, the IEBC amendment bill of 2022 on the boundaries delimitation, and the Election Campaign Financing Act number 42 of 2013 as amended in 2021. Mathiĩte na mbere kũria thirikari ehe IEBC kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria wandĩkithia wa aikia a kura, na hamwe na ũguo no marenda mĩhang'o ya kũheana ibandĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩthararĩte ĩgacĩrithio. Applications for new ID cards have piled up to more than 600,000 over the last few months, with the number going up by 10,000 every day. Additionally, over 5,000 Kenyans apply for replacement of lost or defaced ID cards. Nĩ morotete thirikari nĩ kũhũthĩra ũru watho wa kũiga thayũ, kwagarara ihoto cia andũ cia gũcemania na kwĩyaria, na oho gũtabania ciĩko cia kũnyita andũ mĩgwate. Authorities restricting civic space through abductions, unexplained disappearances, arbitrary arrests, and excessive use of force against protesters. Responsible officers not held to account for impunity perpetrated, no justice for the affected families, victims. No marenda thirikari ĩtigĩrĩre nĩ ĩrakinyĩria mũingĩ ũhoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona kwaga ũhoro mũkinyanĩru nĩ gũtukanĩtie bũrũri na gũtũma andũ mage mwĩhoko na thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.